Wanaigua ĩgĩkaya ũkamenya nĩ nũme. Kĩrĩro na kĩgirĩko mĩciĩ-inĩ gũkĩire gũtukire gĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa o mũthenya kũrũmĩrĩra njũragano na mbara cia kĩmĩciĩ iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ. Maumĩrĩra ma ndũgamano ici nĩ makũguoyohia kũrĩa namba nene ya arĩa makoragwo hatĩka-inĩ rĩrĩa mbara ta ici ciaumĩra nĩ atumia na ciana. Kũringana na riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ na maiganani, kaunti cia Nairobi na Kiambu nĩcio citongoretie gwakinya nĩ haro cia kĩmĩciĩ kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku na mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ, riboti itanyihĩire 220 nĩcio ciandĩkithĩtio ta ũũ: atumia 134, airĩtu 47, arume 11 na tũhĩĩ 30. Kaunti ya Kiambu ĩkĩrũmĩrĩra na riboti 93, riboti 55 cirĩ cia atumia, airĩtu 16, arume 15 na tũhĩĩ 7. Tũgĩcokia maitho thutha ta mweri ũmwe mũhĩtũku, mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Juja kaunti ya Kiambu nĩ acinire bamĩrĩ yake yothe na gũcoka kwĩyũraga. Na ona gĩko gĩkĩ kĩ magigi gĩtaumĩte meciria-inĩ ma aingĩ, Lucy Jabi kuma kaunti ya Kiambu akĩwagerwo ngero o ta ĩno, mwĩkũĩrwo mũnene arĩ mũthuri wake ũrĩa makoretwo matigana kwa ihinda. Na tukenda kumenya kuma kũrĩ mũingĩ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ndũgamano cia kĩmĩciĩ. Mahĩtia marĩa tũrona thĩinĩ wa mĩciĩ, andũ magatũra mamakuĩte mamakuĩte mamakuĩte, no ndagĩka ya mũico mũndũ ndarenda kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ amwĩre thĩna fulani wĩ handũ hana. Koguo maũndũ macio macoka manyitanĩra ũguo, mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio akanyitwo nĩ marakara, tondũ ena marakara maingĩ, tũrakora nĩ areka kĩũndũ kĩũru. Maũndũ maya ma kĩmũciĩ rĩ, to mũndũ agĩũka nĩgetha kũragwo, arakorwo athiĩte athiĩ agacoka onake eka revenge akamũraga. Ũbatiĩ gũtacũkia makinya ma naihenya o ta ũrĩa ũngĩhota, makĩria mũno rĩrĩa wambĩrĩria kũrutĩrwo mĩkana thĩinĩ wa kĩhiko. Coka kũrĩ andũ anyu wĩyarie na uge nĩ ũkinyĩte mũico ũteithĩrĩrio. Ona thengia ya njũragano ici, ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ti atumia othe meyumĩragia kwarĩrĩria mathĩna marĩa matũnganaga namo thĩinĩ wa kĩhiko, aingĩ ao magĩkirĩrĩria kũhũrwo na kũnyamario magĩtigĩra gũthararia mĩtũrĩre ya ciana ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.